Maafitha ruhonge rwa DCI marabikire kambe ya mathaa makiria ma 12 utuku na muthenya jawa kambuni ya guthondeka njohi ya Keroche makienda guikia ngono arugamiriria kambuni ino Tabitha Karanja uria niwe uthiu wa kambuni ya Keroche na muthuri wake Joseph Karanja ihinda riri riothe mehingire ofisi-ini ciao magithugunda njama ya kumagitira matigaikio ngono. Mehingĩirwo wabici-inĩ ciao na marigicĩirwo nĩ maabitha DCI na mĩena yothe matarĩ na gwa kũũrĩra erĩ marathugundaga ũrĩa bũrũri wa wĩyathi ũngĩmateithia. Mũthenya wa aramithi, mwĩhoko wao wĩ moko-inĩ ma wakiri James Orengo akĩhanyũka igooti-inĩ kuoya mbũndi ya kũgiria matigaikio ngono, maabitha DCI mahanyũkĩte nginyagia igooti-inĩ rĩa Naivasha kũheo rũtha rwa gũbunja ũndũ ũrĩa ũcarĩkĩtie mwĩhoko wa kũgitĩrwo na ũgatũma ekwĩrwo ya meneane gĩa thayũ. Maikitio ngono mwena wa Naivasha mahanyũkĩte o nginya wabici-inĩ nene cia DCI gũkũ Nairobi kũrĩa mahũngĩirwo mahũri. Mũtongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji oigĩte atĩ kambuni ĩrĩa ihinda-inĩ rĩa ũtongoria wa thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ yatũgĩrĩtio tĩmwe ya kambuni ĩrĩa irĩhaga igooti rĩnene na wĩhokeku wa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ ndĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra indo iria ithondekaga magooti kuma mwaka-inĩ wa 2015 ma ciringi mbirioni 14. Ona kũrĩ ũguo, ũtongoria wa Keroche nĩ ũkararĩtie riboti ĩno ũkiuga atĩ ndũrĩ wakorwo na thĩna na rũhonge rwa kũngania magooti na kĩrĩa maabitha borithi mareka nĩ kũmaconora, kũmagagia na kũmathũkĩria rĩtwa makĩhũthĩra njĩra citarĩ na kĩene. Tabitha na Joseph Karanja makarokio igooti-inĩ mũthenya wa jumaa na cira wao uroka thikũ ithatũ tu thutha wa mũthondeki wa njohi kambuni-inĩ ya African Distillers gũkinyio igooti-inĩ na thitango o cia gwĩthema kũrĩha igooti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.